Muthikabu Francis Karara wa kanitha wa New Destiny mwena wa Karau augite rugari wa giuteti uria wiyumiritio na thengia ithurano gutiriho mwaka muhituku ungikinya muthia wona Raila Odinga maunanira njung'wa na mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto niguo mirurungano iria ikoretwo igitabanio matura ngurani iteanirio. Tumakite muno ni undu wa maandamano maria marekwo thiini wa bururi uyu witu na tutingienda uitangiki wa thakame, tutikwenda mbara, tutikwenda maandamano, turenda thayo thiini wa bururi nigetha tuhote gwithukumira twihandire irio maundu maria Raila arenda nie korone nie president muthenya uyu wa umuthi ona mande angikoiga ni aroka ingikoiga nginya mirango ya state yothe hinguru na thigari ciehere moke moige uria marenda. Ni matura-ini maingi mbeu njithi matahitwo ni uthiri wa dawa cia kurevya undu umwe na njohi njuragani. Atungatiri aya nimoritie thirikari guikara cemba na gucihukia kuona mutugo uyu ucangiirwo nginya ni ateti aria mahuthagira mbeu njithi. Nundu kwina ateti amwe makihuthagira ciana citu na igikorera ci thiini wa mathina macio ma drugs. Uria tukwenda kwaria ithuĩ ta atungatiri ni thirikari itu itikire guturutira wira na njira ciothe uria kungihoteka, ona korwo ni andu mekunyitwo makihuthira ciana citu na njira iria itari njega. Ni turaigua ruo ruingi muno ngoro ithuĩ ta atungatiri, ni ithuĩ turathinika tugitwo micii tondu ciana citu iria irĩ na hinya ciabatarite guteithia aciari aria mabatarite ni guteithio umuthi tutire na rucio rwitu. Atungatiri aya ningi ni mathiite na mbere gukirira na ciugo ciothe nduru ithugunda ria kuhe hinya kwandikithio gwa ikundi cia ihiko cia hura umwe, ndeto iria maugite matigwitikiria ikorwo ikihunjio makanitha-ini. Tukwenda kwira mbunge ya bururi uyu na thirikari makinya moyo ma na ihenya muno kunina mawatho macio marahuthirirwo kamurango kau karahingukire nigetha magoti makahuthire mahitukie ndeto ya kihiko kwa arume na atumia. Kenya ndiguthira ta uria Sodom na Gomora yathirire. Ino ni tukurura na tondu kwina Ngai matu-ini ni twitikitie andu aria tureganite na ndeto iyo ni tukuhotana na ni guthira kaimana. Kenya irabatara kuoya makinya mena hinya ona korwo no kwitukio death penalty no tuigue ta ciana citu iria bit safe. Ngiribotera Njata TV kuma kaunti ya Nyandarua, riakwa ni Ben Kamau wa Bui.